tũgĩgwate twĩna mehia nĩ kũrĩa tũkwehenia na ũhoro wa mũthĩinĩ witũ, no tũngiuga mehia maitũ we nĩ mwĩhokeku na mwagĩrĩru wa gũtũtĩra mehia maitũ mothe, ningĩ atũtĩre maũndũ marĩa mothe matarĩ ma ũthingu. Ndũgũ cia kũgĩa nda mũno thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩa Ngai. Nĩ tũkorwo andũ aingĩ atĩ twĩmenyagĩre mehia maitũ na mwaganu maitũ tũmombũrage na kana magwĩkĩre kana tũmaire Ngai mwene hinya wothe, ithe witũ wa igũrũ. No nĩ wega tũmombũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie na ningĩ na ngoro iria iheraga na imũrũmagĩrĩra, nĩgetha tuone kuoerwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake o nĩguo watha ciake itangĩreka. Na kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe, no makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkaũmana hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte maumĩte moko make, na kũmũgoca mũno o tũrĩa kwagĩrĩire gwĩka, na gũthikĩrĩria ũhoro wake mwega mũtheru, ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbatairwo nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ na nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha mũno ithuothe tũrĩ haha tuge mohoro maya na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru, nĩgetha mahoya maitũ makinyĩrie gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai o igũrũ. Ithe witũ mwene hinya wothe na ningĩ wĩ tha mũno kwĩrĩa twĩtĩtie njĩra yaku twatũra tambu icio ũrĩte Ngai mwene hinya wothe Ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo ũrĩa ũtenda mũndũ mwĩhia akue, no makĩria enda atiga waganu wake atũre muoyo, ningĩ waige ndungata ciake irĩ na wathani, nĩgetha imenyithie cirĩ andũ ake arĩa maherete atĩ nĩ mekũrwo mehia mona mehererio, nĩwe ũkiragĩra na akĩrĩa mehia ma rũtha magega na ma, ningĩ ametĩkia ũhoro wake mwega mũtheru matarĩ na mathangania. Nĩ ũndũ ũcio tũmũgeithia tũgetũhere na ma na twĩro wake mũtheru, nĩgetha maũndũ marĩa tũgwĩka hĩndĩ ĩno mamũkenie, ningĩ atũme mĩĩrĩ itũ ya matukũ maitũ marĩa matigarĩte ĩtuĩke mĩega na mĩtheru, nĩgetha matukũ maitũ mathira tũkona gũkena gũtagathira, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Ihoya rĩa mwathani Ithe witũ igũrũ rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, ũrĩa wendete wee gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ. Tũhe mũtu cia gũtũigana na ũtwĩre mehia maitũ o tũrĩa twagĩrĩra matwĩhagia, watware magerio-inĩ no kũnũtũrũkagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Mwathani tũmũraihĩrwo mũcitũ Ngai wa gũtũhonokia, Ithe witũ arogocwo na mũriũ na mũtheru o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa ũtariĩ rĩu na ũrĩa ũgatuĩka indo ciothe tene na tene. Amen. Gocai Mwathani, rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Tũikare tũmũrwo ithomo ritũ rĩa mbere. Thoma ritũ rĩa mbere tũkũrĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Nehemia mũrango ũcio wa mbere, twambĩrĩrie kamũri kau ka mbere. Ũyũ nĩguo ũhoro wa Nehemia mũrũ wa Hakali. Atĩrĩrĩ, mweri wa Kislevu mwaka wa 20, niĩ ndĩ kũu Shushani nyũmba ya mũthamaki. Hanani mũndũ ũmwe wa ariũ awa agĩũka ona andũ amwe angĩ moimĩte Juda. Niĩ ngĩkĩmahoya ũhoro wa Ayahudi arĩa mahonokete, o acio matigarĩte makahonoka thĩinĩ wa arĩa matahĩtwo, ona ũhoro ũkoniĩ
Jerusalemu no makĩnjĩra atĩrĩ, matigari ma andũ arĩa matigarĩte thĩinĩ wa arĩa matahĩtwo, o acio marĩ kũu bũrũri ũcio-rĩ, mena mĩnyamarĩko mĩingĩ mũno, ona makamerwo mũno, ona rũthingo rwa Jerusalemu rũtũire rũrĩ o rũtharie rũkagũithio thĩ, nayo mĩrango yarĩo ĩgacinwo na mwaki. Na gũgĩkinya atĩrĩ, ndaigua ciugo icio, ngĩikara thĩ, ngĩrĩra, ngĩikara mĩthenya mĩingaingĩ ngwatĩtwo nĩ kĩeha, na ngĩhingaga kũrĩa irio, ngĩoya ndĩ mbere ya Ngai wa igũrũ, ngiuga atĩrĩ, ndagũthaitha wee Jehova Ngai wa igũrũ, wee Mũrungu mũnene na wa kũmakania, ũhingagĩria kĩrĩkanĩro gĩaku andũ arĩa makwendaga na makamenyerera maathani maku, ona ũkamaiguĩra tha. Ndagũthaitha ũtege matũ, ona ũracũrie maitho, nĩgetha ũthikĩrĩrie ihoya rĩakwa, nĩ ndungata yaku rĩrĩa ngũhoya mũthenya ona ũtukũ ndĩ mbere yaku ihinda rĩrĩ, nĩ ũndũ wa ciana cia Isiraeli ndungata ciaku, o hĩndĩ ĩrĩa ngũkumbũrĩra mehia ma ciana cia Isiraeli marĩa twĩkĩte tũkũhĩtĩtie. Ti-itherũ niĩ mwene ona andũ a nyũmba ya baba nĩtwĩhĩtie, nĩtũgwĩkĩte maũndũ moru mũno mũno, na tũkaga kũmenyerera maathani marĩa watwathire, ona irĩra cia watho wa kũrũmĩrĩrwo, ona matuĩro maku ma ciira, o macio wathire Musa ndungata yaku. Ndagũthaitha ũririkana ũrĩa wathire Musa ndungata yaku, ũkĩmwĩra atĩrĩ, mũngĩkagarara watho wakwa-rĩ, nĩngamũhurunjĩra ndũrĩrĩ-inĩ mũtwarwo kũndũ kũraya, no rĩrĩ mũngĩkanjokerera na mũmenyerere maathani makwa mũmekage-rĩ, ona andũ anyu arĩa matahĩtwo mangĩgakorwo marĩ o gĩturi-inĩ gĩa kũu igũrũ, ndirĩ hingo itakamacokereria ndĩmarute kũu, ndĩmatware o handũ harĩa thurĩte, nĩgetha ndũme rĩĩtwa rĩakwa rĩtũũre ho. Na rĩrĩ, ici nĩcio ndungata ciaku, ona andũ aku arĩa wakũũrire na hinya waku mũnene, na ũndũ wa guoko gwaku kwĩ hinya. Atĩrĩrĩ Jehova, ndagũthaitha ũtege gũtũ gwaku ũigue mahoya makwa nĩ ndungata yaku, ona mahoya ma ndungata ciaku ici ikenagio nĩ gwĩtigĩra rĩĩtwa rĩaku. Ona ningĩ ndagũthaitha ũtũme atĩ ndungata yaku ĩgĩe na hinya na mũnyaka ũmũthĩ, na wĩtĩkĩre njiguĩrwo tha ngĩthengerera mũndũ ũcio, tondũ niĩ nĩndarĩ mũtwarĩri mũthamaki ndiakũnyua. Gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Ngatho kũrĩ Ngai, tũkũrũgama twĩna gocai Mwathani wa theru, gocai Mwathani wa theru. Oh!
Tũkũrĩona marũa-inĩ marĩa mandĩkĩirwo Efeso mũrango wa 2 kwanjĩrĩria kamũhari ga 11 o nginya kamũhari ka 22 na nĩtũgũthoma. Hakĩrĩ ũguo-rĩ, ta ririkanagai ũrĩa ũhoro wanyu watariĩ tene, inyuĩ andũ a ndũrĩrĩ ha ũhoro wa kĩmwĩrĩ, o inyuĩ mwĩtagwo andũ mataruaga, nĩ arĩa metagwo andũ maruaga. Na rĩrĩ, kũrua kũu no ũndũ wĩkĩtwo mwĩrĩ na moko ma andũ. Hĩndĩ ĩyo-rĩ, mwatũire mwamũranĩtio na Kristo na mwarĩ ageni ahingĩrĩrie na nja, mũtigatuĩke a ngwatanĩro ya Aisiraeli. Na ha ũhoro wa irĩkanĩro cia maũndũ marĩa meranĩirwo, mũtiarĩ aho na mwatũire gũkũ thĩ mwagĩte ũhoro wa kwĩrĩgĩrĩra, ona mũtarĩ na Ngai. No rĩu thĩinĩ wa Kristo Jesũ-rĩ, inyuĩ arĩa mwaraihĩrĩirie nĩ mũreharehetwo hakuhĩ nĩ ũndũ wa thakame ya Kristo. Amu nĩwe thayũ witũ, o we watũmire ithuĩ twarĩ erĩ rũrĩa rwatũhakanĩtie, naguo ũthũ-rĩ akĩũnina na ũndũ wa mwĩrĩ wake. Naguo ũguo nĩ ta kuuga atĩ nĩaninire watho ũrĩa wa maathani marĩa matuĩtwo, agĩgĩka ũguo nĩgetha ombe thĩinĩ wake mwene mũndũ ũmwe mwerũ umĩte harĩ acio erĩ, na amaciarithanie ũguo, na ningĩ nĩgetha atũme matuĩke mwĩrĩ ũmwe, amaiguithanie na Ngai na ũndũ wa mũtharaba, tondũ wa ũrĩa aninĩte ũthũ naguo. Agĩgĩũka akĩhunjanĩria ũhoro wa thayũ kũrĩ inyuĩ arĩa mwaraihĩrĩirie, ona thayũ kũrĩ arĩa makuhĩrĩirie. Onao nĩ gũkorwo nĩ tondũ wake we ithuĩ o iruka icio cierĩ twĩtĩkagĩrio tũkinye harĩ Ithe witũ tũrĩ thĩinĩ wa roho o ũmwe. Nĩ ũndũ wa ũguo rĩu mũtikĩrĩ ageni na agendi, no nĩ mũtuĩkĩte ene itũũra hamwe na andũ arĩa aamũre, na mũgatuĩka a nyũmba ya Ngai, mũgagĩakwo gĩtina-inĩ kĩrĩa gĩa atũmwo na anabii. Nake Kristo Jesũ we mwene agakorwo atuĩkĩte ihiga rĩrĩa inene rĩa koine. Na rĩrĩ, nĩ thĩinĩ wake we mwako o wothe ũgwatanagio hamwe ũtuĩke o ũmwe, ũkanenehaga o nginya ũgatuĩka hekarũ theru ya gũtũũrwo nĩ Mwathani. Ningĩ nĩ thĩinĩ wake ona inyuĩ mũrakwo hamwe mũtuĩke gĩikaro gĩa gũikarwo nĩ Ngai mwĩ thĩinĩ wa roho. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Tũkũrũgama tũrorete mũtharaba, tũkĩtie Ngai hinya wothe na thĩ na gĩkĩre Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe Mariamu akĩgeria kwĩtwo Pilato agĩcoka kwa Roma. Mũthenya wa gatatũ akĩinũka akiuma kũrĩ arutwo akĩhaica igũrũ, na nĩwaikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Mwene Hinya Wothe. Nĩakoima kũu oke gũkũ aciirithia arĩa mekuo na arĩa makuĩte, na ningĩ nĩetĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathondekwo, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ, aikare na ngoro yake. Tũikare tũhoe. Mwathani kuonania tha ciaku kũrĩ ithuĩ, Mwathani rathima athani aitũ, ugĩra na ũthimu ndungata ciaku, Mwathani ũhonokie andũ aku, Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ, Ngai nĩria ngoro citũ thĩinĩ witũ. The prayer appointed for today. Mũthenya wa kiumia wa mbere thutha wa Epifani, Mwathani twagũthaitha wĩtĩkĩre nĩ ũndũ wa tha ciaku mahoya ma andũ aku arĩa megũka
atĩ makaheo wega waku na hinya nĩgetha mahingie macio nĩ ũndũ wa Yesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Kikuyu Choir Station. Choir. Thank you.
ũgĩe na ihinda rĩa worship Mwathani kũmũthathaiya nĩ ũndũ wa maũndũ manene na marĩa atuĩkire o mũndũ rita rĩake, na ngwenda kũmũmĩrĩria na ibuku rĩa Ndari 31 kamũhari ka 49 harĩa thutha wa mbara mũcerire ndungata ciake mathiĩ matare andũ arĩa matigarĩte thutha wa mbara, makĩona nĩ kuongerereka mongererekete, gũtirĩ ona ũmwe wao watuĩkĩte wa gũthira thĩinĩ wa mbara. Ihoya ritũ nĩ atĩ gĩkĩ gĩkiumia gĩa kerĩ mwaka ũkĩte ihinda ta rĩrĩ tũgakorwo o ithuĩ twĩho, tũgakorwo ho tuongererekete na ũtungata-inĩ wa Ngai, maruta-inĩ maitũ o mũndũ akũrĩte kĩvyake nĩ ũndũ wa rĩtwa, nĩ ũndũ wa ũgoci na ũkoni wa Ngai. Amen. Ngai warĩa nĩgetha Ngai witũ amatuĩre wega waku gũthiĩ na mbere hamwe na ithuĩ.
tukwenda gukwihokera maundu maitu mothe muthamaki mwega mari mahoya matanya na irote na mifano maria yothe twina tondu wa moko uyu kiumbe Ngai ithe witũ wĩtĩkĩre gũtũiguĩra tha na ũtũigĩrie kũigĩrĩra ũtonga waku wa mũico wa matu-inĩ makĩria nĩgetha tũtũũrie ngumo njega ya rĩĩtwa rĩaku itheru. Rĩu ithe witũ tondũ ũrĩa watho maku me maingĩ tũkwenda kwatha ũndũ ũmwe na meciria maitũ na ngoro citũ na mĩĩrĩ itũ. Tũteithie mwaka ũyũ Mwathani ikũgocithie na ikũrutĩre wĩra ũrĩa mwega wa kĩrathimo nĩgetha ndũmĩrĩri ĩno yaku ĩkinyĩre andũ aingĩ mũthamaki mwega na makĩria nĩ tondũ wa wĩhokeku waku Ngai. Twagũthaitha nĩ tondũ wa maũndũ mothe marĩa mekuo mũthamaki mwega atĩ guoko gwaku kwa hinya na ũhoti Jehova Ngai gũtikanathambe igũrũ rĩa ndungata ciaku Mwathani. Ndũkanareke makanakinyio nĩ mũbango o na ũmwe wao rĩrĩa thũ ciao ikamokĩrĩra na njĩra ĩmwe Mwathani mwega ũkamahurunjĩra na njĩra mũgwanja. Jehova ndũkanareke ithera itũũra rĩmwe rĩa ũũru Mwathani rĩkerekerie kũrĩ ndungata ici ciaku rĩkahotana wĩra-inĩ warĩo. Jehova Ngai ithe witũ wa matukũ tũrĩa gũkwĩhumbagĩra tũcui twayo na mathagu Ngai ithe witũ ayo tũrĩa mahumbĩte mũthamaki mwega na mathagu maku. Jehova Ngai wĩthĩtie kĩgunyĩ kĩa wĩra waku Ngai nĩgetha matũũre monete hinya waku wĩ hamwe nao. Manyite na guoko gwaku mũthamaki Ngai ũtuĩke mũtirima wa metirimagie nawe. Ngai ithe witũ magwĩtwo ũkametĩkaga makũnyita ũgeni thĩinĩ wa cikaro cio na maũndũ-inĩ mao ũkamokagĩra na makĩria ya mothe Jehova Ngai ũmahege kĩrathimo gĩaku. Ithũngũri ingĩkorwo ciambararĩtio nĩ ũrĩa mũũru Mwathani Jehova twagũthaitha ũmaharaganĩrie mwaka ũyũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Mĩtaro na ngũbĩ ũcio ũrĩa mũũru ingĩkorwo mamathikũrĩirie Mwathani maharũke kuo twagũthaitha ũmathikĩre Jehova Ngai no tũrĩa marorete na riitho rĩaku rĩega na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twanĩrĩire twacokire ngatho. Magenda mweke wa gwĩka ũguo o matũ-inĩ mũthambi ũrĩa wahandwo nĩ Mwathani. Basi tusimame. Thank you.
na nitukwĩhoka atĩ we wambĩrĩra mwega thĩinĩ witũ nĩ ũkũũtwarithia nginya o ũkarĩkia. Rĩngĩ nĩ tondũ wa ndungata ciaku aya Mwathani mathikagĩra mũgambo waku na mauma itĩ-inĩ ciao mare kĩao kĩa 10 thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai. Ũgĩtĩkĩre Mwathani gũthiĩ na mbere na kũmatheremia ona thĩinĩ wa mwaka wa 2023 tondũ Mwathani makũgeragia na nĩ magwĩtĩkagia na nĩ kũmakũmĩra mĩrimũ magerio na maũndũ marĩa mangĩhotomia ũthii wao na mbere. Na nĩ ũndũ ũcio inyuĩ ndungata cia Ngai mwĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, you are blessed of God. May the favor of God be upon your lives. May God increase you each and every time. Amweherie mĩrimũ atũme mĩciari mĩrũgame na ĩthereme. And you are blessed of God. In the name of God the Father, Son, and of the Holy Spirit. Amen. which was a joint service. Now we are back to normal. Roho uria mwina guo na gikeno kiria mwina kio mwiyumba ile ya Ngai. Once again wewe ni toka na muno kumuona na Ngai ni utoinya no hoti wa gutwarithia utungata witũ na mbere mwaka ũyũ wa 2023. Once again feel most welcome. Irosho bi muriganĩtie heria stress cia Januari. Na we have keno haya wewe ndio hiyo stress ya Januari na ujipatie furaha. May the Lord help us to give ourselves joy and we encourage ourselves that kayule yangu na hivi roho na 2022 he still to remain the same God and he will be able to carry us through. Ila tunaanza dedication service kwa ya Kiabu nitole tuweka wogo as our announcement tradition turakiri kora na mubishopu wa Marindi uria utushereire na turagera service je bamuno na turakiruhia mihitwa itu atire tuguthie na mbere thimu ito ya mwaka uyu turatwara na thimu iria tucuragia kuria ira uhoro wa ownership and servanthood. Ira uhoro wa ownership niko kugarate ai potigere ownership niki kuigwatira aya okina warusidate kuigwatira na gutungata. I think that's quite good Kikuyu. Ni kuigwatira na gwikatia ownership and servanthood. Na itokosha kaitondo turari yohorosho muno na kaine kwenda twabiririe o hau turi na nitugithina mbere na gwika uguo. Na go mweri uyu turi wa Januari uretwo mweri wa gwathika obedience. Koguo ni mweri wa gwathika na nitũkwĩhoka Ngai nĩgũtũhe ũhoro wa gwathika na kũmwathĩkĩra na nĩgetha acoke gũgĩtũrathima. Koguo Ngai nĩgũgĩtũhe na ũhoti wa gũthiĩ twĩhokete na makĩria mũno gũtuĩka nĩmekwĩgwatĩra na nĩmegũcoka matungate na mwenda wa mweri ũyũ. We are calling it the month of obedience. Already twina banners icio tucuragia kuria horo no ũkũrũ wa space kwagaga
no nĩ tũgũthiĩ tũkĩmũtwaraga through maũndũ macio. Koguo nĩ kĩo tũkwambĩrĩria ũmũthĩ na ũhoro ũcio, na nĩ njuĩkaine gũtwarĩria gĩkũhũthĩra ithuĩ ndungata ciake arĩa ahete mweke wa ũtungata mwaka-inĩ ũyũ wa 2023. Once again, mwigue tumewakaribisha sana kwa ibada yetu ya Kikuyu, na kaine gũthiĩ na mbere na gũtuĩka wega, tũgũthiĩ na mbere na gwĩka ũguo. He rwĩmbo rũrĩa tũratuĩkire tũgũthiĩ na mbere na kũina mweri ũyũ, na rwĩmbo rũu na gĩthũngũ rwĩtagwo Trust and Obey. When we walk with the Lord, trust and obey, for there's no other way to be happy in Jesus but to trust and obey. Damaya mweri ũrĩa tũmweri wa kĩrĩ? Well, this month is the month of trust and obey. Na Gĩkũyũ rĩ, rĩrĩa twatwarana wari mwega. Nĩguo tũkwendaga tũrĩko tũmiete kũina mwana Gĩkũyũ nĩ 302 rĩrĩa tũkũina mweri ũyũ wothe. The bishop emphasized we are going to sing this hymn the whole of this month. Ũhoro ũcio wa gwathĩka. Koguo tũkũrũgama nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai na tũkĩambĩrĩria thimũ itũ nĩ 302 rĩrĩa twatwarana na Mwathani Jesũ. Mwalimu will take us through that song. Basi tusimame. Rĩrĩa twatwarana na Mwathani Jesũ tũmũrĩkĩirwo njĩra-inĩ, rĩrĩa twathiĩ tuge wake na kusikia vile unavyotueleza na vile unavyotuongoza Bwana na kutii yale yote unataka tufanye Bwana. Kwa hivyo Baba Mfalme, mioyo yetu mikunjufu mbele zako na tumeifungua ili ukaweze kutunenea. Kuja Bwana na unene na kila mmoja wetu. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Kutini tafadhali. Madhani ya Bosho. Pia kama tuangalie. Simunisalimie madhani ya Bosho. Amen. Happy New Year once again. Happy New Year.
Asante sana Bwana kwa kunipea nafasi hii at the beginning of the year ili nikaweze kusimama kwa pulpit na tukaweze kukula pamoja na kuangazia thimu yetu ya mwaka huu, umiliki na utumishi. Na mara kwa mara tunasema kanisa hii ni yetu and nobody kanisa ni yetu and nobody can touch us. Na mnakumbuka slogan hiyo tulifunzwa na nani? Na Dr. Mungai. Grace anakumbuka vizuri kabisa. Wakati huo 2004. Na hakika ikawa tuliona kweli kuna mabadiliko. Na ndivyo Paulo alipoandikia kanisa ya Waefeso akawaelezea, kwa sababu alikuwa anawaambia ya kwamba ndio kuna Wayahudi, ndio kuna Wagiriki, lakini ndani ya Yesu Kristo ni kitu kimoja. Na wale walienda Israeli kina Baba Rose na Mama Rose na wakatuletea, so tunaona hii one in Christ, umwe thine wa Yesu Kristo. Madhani ya Bosho. Ndio hii nilikuwa nikaa kwa kizungu, mwalimu umeshaiona hii? Ulikuwa unaikumbuka hii yote? Tunaona huko, si tunaona huko na hapo maandiko na Kiswahili. Si ndio? Ni kumaanisha ya kwamba Paulo alikuwa ameona na kaelezea Wayahudi na Wagiriki ndio wako na tofauti. Hata unapotazama sasa vile hii imeundwa, kwa sababu hii inaongea kuhusu ulimwenguni mzima, kuna watu wa kala ya aina yote. Si tunaangalia kwa picha, si tunaona watu lakini wameshikana, wameletwa pamoja na msalaba wa Yesu Kristo. Madhani ya Bosho. Otherwise, ikiwa wewe ni Mkikuyu kuna damu, although damu ni moja. Ikiwa wewe ni Mnyarwanda ni damu, ikiwa wewe ni Mjaluo vile vile, ikiwa wewe ni Mkisini hivyo, wapi yusu? Ikiwa wewe ni wa kutoka wapi? Mkale, lakini ndani wa Yesu Kristo sisi sote ni kitu madhani ya Bosho. Umiliki na utumishi, na Paulo akawaelezea basi ni vyema kuelewa katika Efeso sura ya 2, akawaelezea wazi ni vyema kuelewa ya kwamba ili tukaweze kumiliki ni lazima sisi tukubali kuwa watu ambao Yesu amemiliki. Ili sisi wenyewe sisi sio watu ambao we belong to ourselves, bali sisi ni watoto wa nani? Wa Yesu Kristo. Ndio maana Yesu akisema hii unatii, mwezi wa kutii. Akisema hii njia unapitia haifai, unaachana nayo, kwa sababu wewe ni wa nani? Ni wa Yesu Kristo. Paulo akaelezea ndio kulikuwa na mipaka, na kweli mipaka bila Yesu Kristo haingeondolewa. Na akasema nyinyi mlikuwa wageni, lakini kwa sasa kwa sababu ya Yesu Kristo nyinyi sio wageni tena. Nilikuwa naonyesha kitambulisho yangu na kitambulisho yako ziko na utofauti kidogo, lakini ni utofauti ambayo inanifungia mimi mwenyewe, kwa sababu sijapata kitambulisho haswa ya Mkenya, bado natumia ile kitambulisho ya mgeni. Lakini ukiangalia inafanana na yako. Etugo. Maribwana yako hapo. Ana evangelist. Thank you. Ukiangalia ni vile tu yangu ni mpya kwa sasa, yake imekuwa mzee. Zinafanana ukiangalia, lakini iko na utofauti. Yangu imeandika ndio Republic of Kenya, alafu imeandika ni certificate ya mgeni. Yake hakuna mahali imeandikwa ya kwamba iko na certificate ya mgeni. Naye inaonyesha ilipeanwa tarehe ngapi?
Kumbe yangu nilichukua juzi, sitasema. Lakini yangu inaonyesha pia tarehe nilichukua na tarehe ita expire. Tuliambiwa. Thank you mwalimu. Kwa sababu ya nini? Hivi ndivyo Paul alikuwa anawaelezea. Anawaambia nyinyi Wagiriki mlikuwa wageni. Mlikuwa mbali na ufalme wa Mungu. Lakini kwa sababu ya Yesu Kristo, haleluya, hamuko mbali, mmekaribishwa, muko karibu. Iwe ni Wayahudi, iwe ni Wagiriki, kwa sababu ya damu ya Yesu Kristo, watu wamekuwa kitu kimoja. Ndio maana tunasema, isipokuwa wakati mwingine inatushinda sana sana ikifika wakati wa elections, lakini hakuna Mjaluo, hakuna Mkikuyu kwa ufalme wa Bwana. Hakuna Mkamba, hakuna Mkisii kwa ufalme wa Bwana. Bwana ni agosho. Bwana asifiwe sana. Ndio maana tumekubali sisi wenyewe Yesu anatumiliki. Nasi basi tunakaribia, tunaweza kumiliki. Bwana ni agosho. Je, unamiliki kile kitu Yesu amkutengea riziki? Unakimiliki? Maana wewe ukitambua ya kwamba wewe unamiliki yale yote, yani you own yale Mungu amekuwekea, basi hakuna mtu atakutunya. Haleluya. Ndio maana tunasema kwa sababu sisi ni members wa All Saints. Wengine atawakumbuki ya kwamba wanastahili kuwa na membership card. Kwa sababu wamezaliwa hapa, angalia, wamelelewa hapa, wamebatiziwa hapa, wamekonfirmiwa hapa, wamekulishwa kiroho hapa, hawajui kanisa lingine. Etigo, angalia. Na ukimwambia mambo ati yakaa, anambia sasa hata mimi atasielewe mambo ya kadi. Lakini kwa kadi sababu ya accountability, ili achidiko na kienda kuangalia kwa records, anaona kweli huyu sio ati ni member tu peke yake, ni member ambaye anafanya kazi ya Bwana. Kwa sababu tumesema umiliki na utumishi, madhali ya Bosho. Anaangalia sio jina tu. Maana huenda ikawa mimi ndio najulikana kama mwenye namiliki, lakini hakuna kazi inaonyesha kwamba naifanya. Kwa hivyo ndugu zangu na dada zangu, sisi tunastahili kuishi kama watu tunamiliki. Madhani ya Bosho. Tunastahili kufanya, ikiwa ni worship, present worship, tukuimbia Bwana kama watu ambao tunamiliki and we belong. Sisi ni kwetu. Hapa ni kwetu. Sisi ni wenyeji. Ndio Paulo alikuwa anawaambia, hiyo basi mipaka Yesu Kristo alitoa. Kwa hivyo nyinyi sio wageni tena, nyinyi ni wenyeji. Mwambie mwenzako wewe ni mwenyeji. Mwambie tena wewe ni mwenyeji. Madhani ya Bosho. Wewe ni mwenyeji, nami ni mwenyeji. Ndio maana mimi pia najitambulisha kama mwenyeji. Madhani ya Bosho, kwa sababu ya damu ya Yesu Kristo. Kwa hivyo fanya kazi kama mwenyeji. Imbia Bwana kama mwenyeji. Rukia Bwana kama mwenyeji. Tondu guku ni mwito. Nobody. Madhani ya Bosho. Kanisa hilo ni mwito. And nobody. Kwa hivyo tufanye kazi kama wenyeji. Achidiko na akisema leo tumeambiwa ni mwezi wa kutii. Akisema nataka hii ifanyike, hakuna kumuuliza na achidiko. Tunafanya nini? Tunafanya kazi kwa sababu ni mwezi wa kutii. Na sisi ni wenyeji. Kwa hivyo tukubali kuongozwa kama wenyeji. Na tuongoze, mwalimu akikwambia tunaimba hivi, tunaimba kama wenyeji na tunaongozwa kama wenyeji. Bwana sifiwe sana. Amen. Nehemia akawa, kwa sababu alikuwa ameelewa ya kwamba yeye ni mwenyeji, yeye ni mmoja wa Wayahudi, basi ikaonekana ni lazima ajali Wayahudi wenzake. Na ningependa turudi nyuma kidogo. Kwa wale walikuwa hapa 2003. Tunakumbuka vile CCS ilianza. Grace, mnakumbuka? Angalia nao wengine, mnakumbuka? Wadaina. Vile CCS ilianza, ikawa tu Mungu ametuambia usiombee jambo fulani ikiwa uko na uwezo ya kushughulikia jambo hilo. Na akatuchallenge sana kwa ibada zote tatu.
na tukajadiliana na tukakubaliana tutafanya namna gani. Ni lazima hii department ya CCS yenye diocese iko nayo pia tukaweza kuanzisha, manake hiyo usaidizi inaingilia hapo, iwe ni kitu structured, manake sisi ni watu wa mtaratara. Ikasema basi ni jema tumuite Reverend Ndungu kwa sababu ni yeye alikuwa kiongozi kwa diocese. Lakini nikamwambia, je, tunahitaji Reverend Ndungu kuja kutuambia kwamba ni lazima tukate nyasi, ni lazima tufyeke fence, ni lazima tufagie? Wakasema hapana, basi tuanze, kwa sababu sisi ni wenyeji and nobody can touch us more than Yagosho. Naye Ndungu akikuja atakuta tukiendelea na kazi, alafu tuelezee ni mambo yapi mengine tunastahili kufanya kama CCS. Mnakumbuka? Nakumbuka hiyo jioni tukawa tumepanga, nikawa pamoja na kina Pius na kina Peter tumeanza kufagia. Tulianzia huko kwa gate tukifagia usafi. Sasa kina mama Kanjabi, kina Daina, kina Zaeti, mama Mudhoni na mama Iva wanakuja wanakutukuta tunafagia, na tulikuwa na vijana wengine sikumbuke na wengine. Sasa hii ni nini mchungaji, hii ni aibu gani unatufanyisha? Watu wakiona mchungaji unafagia, si watafikiria sisi hatuna adabu. Nakumbuka hata kimtaratara hata mchungaji atahili kuibebea sanduku. Si mnajua hivyo? Tukiweza ikiwa ile wakati ule tulikuwa tunatembea na miguu, si stahili kubeba. Na hiyo ni kitu niye ndani yangu sana, hata wakati mwingine nikiona mama Kanjabe anaingia na anabeba sanduku, hapana mama. Kwa sababu hata ikiwa mimi ni mchungaji, yeye ni leader, lakini kwa miaka kuna ile heshima. Kwa hiyo walinikuta sasa na watu wengine tukifagia. Sijua ikiwa mama Rose mnakumbuka wakati huo. Sasa mnaniuliza sasa mchungaji niki, kwani hapa imekuwa namna gani? Nikasema hapana, sisi tulisema tunafanya na mikono kwa sababu sisi tunamiliki. Hapa ni kwetu, sisi ni wenyeji. Hebu tufanye kazi, tuanze, alafu tutaelezwa baadaye. Tukaanza hivyo. Na kwa sababu ya kumiliki na kwa sababu ya kusikia ya kwamba sisi ni wenyeji, CCS kaanza na tumeona kazi CCS imefanya. Tuwapigie makofi na situkushukuru sana kwa sababu kila mmoja wetu ni member wa CCS. Hivyo mwanzo ni Yagosho. Mnakumbuka nilikuwa naambia watu wa kizungu, watu wengi wenye tulikuwa tunafagia wakati huo mko hapa, mnakumbuka vile tulianza. Kwa sababu ya nini? Ya kumiliki. Na tunapomiliki basi tutajali wengine. Nehemia ni mmoja ya wale ambao kwa sababu alikuwa amejua ya kwamba yeye ni mwenyeji na anamiliki ufalme wa Bwana, akawa basi anashughulikia wengine. Na hiyo kuwashughulikia na kuwajali inaonekana mara nyingi, lakini leo nitazungumzia moja tuende nyumbani. Ya kwanza, akawa yeye anawajali kwa njia ya kuuliza habari yao. Madhani ya Yagosho. Je, huwa wewe unauliza habari ya mwingine? Uulize mwenzako, je, wewe unauliza habari yako? Muulize wewe, unaulizaga habari yako? Muulize. Na akwambie, je, huwa unaulizaga habari yangu? Kama sasa hivi tulikuwa tunafunga, ni kina nani walipigia chini kwa ni kumuuliza habari yake na nani yake? Maya chiko ni kweli? Hakuna. Mimi hata mimi sijui ni nani alinipigia. Isipokuwa Wadaina. Wadaina alinipigia kuniuliza, "Mbona sijakuona uko sawa?" Nilikuwa tu nataka kuambia Mungu akubariki hata mwaka huu. Hakuna mwingine. Kuna mwingine na sahau. Tunasikia hatipo ni wewe. Hakuna. Tunakutana, wewe kuna mtu amekuuliza habari yako ya Hakuna. Lakini Nehemia kwa sababu alikuwa anajua ya kwamba yeye anajali wengine, kwa sababu ya hii tunasema kumiliki, na anajiona kama ni mwenyeji, akawaulizia habari zao. Madhani ya Yagosho. La pili, akawa yeye mwenyewe akahuzunika kwa ajili yao. Na la tatu, akaomba kwa ajili yao. Na la nne, akajitolea kwa ajili yao. Madhani ya Yagosho. La kwanza akauliza habari yao. La pili, akahuzunika kwa sababu ya ile habari alipata.
Ya 3 akawaombea. La 4 akajitolea mwenyewe kwa sababu ya ile habari alikuwa amepata. Mada ni agosho. Leo tu nataka kwa ufupi tu kuzungumzia hiyo. Ya kwanza kuulizia habari. Nehemia kama vile tunavyojua alikuwa ni yeye anabeba kikombe ya wine ya mfalme. Ni kumaanisha alikuwa ndani kabisa ya ikulu. Kabla ya kila mlo, iwe ni asubuhi, unajua wazungu kila mlo ni lazima kuwe na glasi ya wine. Ikiwa after breakfast kuna glass ya wine. After lunch kuna glass. Mwalimu wa mambo ya kukula. After supper kuna glass ya wine. Hiyo ni ile tu tunaweza kuhesabu. Kwa hivyo Nehemia ni lazima angetest kabla mfalme hajakunywa. Sisi tunajiona hapa, hebu nione hapa ikiwa ndio tuna test. Na kwanza iwe ni kama wakati ule tunasabu na kikombe hii, unaijua unapea hataki kukurudishia. Kwa hivyo mada ni agosho. Na niweka kwa sababu ni kwa meza ya Bwana tutarudi, isn't it? Haleluya. Hakuna mwenye achukiko na anarudisha nyuma. Hata wenye walikuwa wamejifunga kwa sababu ya mambo fulani aliwafungulia. Kwa hivyo ndio maana hata tangazo linasema wale wanataka kufunguliwa tena wamuone. Kwa sababu ni lazima. Kwa hivyo Nehemia alikuwa na test kila wakati. Kwani alikuwa hapo karibu na mfalme. Lakini wakati akauliza ikawa basi kama vile Paulo aliambia hakuna mgeni, kwa sababu ya Yesu Kristo amekuwa kitu kimoja. Na Nehemia akakumbuka ya kwamba yeye ni mwenyeji hata ikiwa ako ugenini. Akaulizia habari. Na wakati aliulizia habari akawaambia hiyo siku tu kama ilikuwa siku ya kawaida. Akakutana na ndugu yake Hanani akamuuliza, na Hanani naye akamuelezea, na habari haziko za kupendeza. Ilikuwa hiyo siku tu akaulizia akapashwa habari. Huenda nawe pia ikawa tu ni siku wakati unaenda kazini tu kuna jambo unataja lakini inabadilisha maisha ya mwenyewe. Ikawa tunakumbuka vile ilikuwa siku moja Musa akawa anaangalia kondoo, lakini hiyo siku Mungu akamuita, na tunajua vile alibadilisha maisha ya Waisraeli. Ilikuwa ni siku nyingine wakati Daudi pia aliitwa, wakati alikuwa anachunga kondoo wa baba yake na akawa amefanya mfalme. Ilikuwa ni siku nyingine wakati Petro, Andrew na James wakati ule walikuwa wanavua na hapo amepata kitu. Walikuwa tu na huzuni, lakini Yesu akawaita wakaanza kuwa wavuvi wa binadamu. Mada ni agosho. Huenda ikawa ni siku nyingine moja tu, hata wewe Mungu anakunenea, na akikunenea utii. Haleluya. Akikunenea unatii. Huenda ikawa anaweza kunenea, ameshaulizia achidiko ni for example, ati kota ya mwaka huu ni ngapi? Si tunajua tunalipa kota. Kuna yote ameshauliza achidiko, hata bila kumuuliza tu habari yake, unamuuliza habari ya kota. Hakuna. Halo. Mwambie wenzako tunastahili kuamka. Tunastahili mada ni agosho. Kuulizia, na wakati aliulizia akaelezewa and he took action. Je, wewe kuulizia kwako ni kuulizia tu ama unaulizia ukiwa kweli unajali na kuna jambo unataka kujua? Huenda ikawa unaweza kuulizia mtu, umeweza kupeleka watoto shule, akwambia hapana kwa sababu sikuwa na karo na nilikuwa nimefukuzwa hapo tu nyumbani. Okay, sorry. Alafu inaishia hapo. Yaani alafu umepata story ya unajua, hata alikuwa anafurahia mtoto yake alipita vizuri, atamepelekwa ameenda national, alikosa pesa kupeleka. Umepata ka story. Siku wakati mwingine inakuwa hivyo. Halo. Umemaliza nyumba yako? Hapana. Utamaliza tu. Alianza nyumba lakini si amejenga mmoja. Ili aweze
Kuulizia kwako ni kwa kujali Grace ama ni kwa kutaka kujua tu vile anaendelea? Ndio sasa basi. Mungu atusaidie sana. Halo? Mungu atusaidie sana. Manake Nehemia aliuliza na akaambiwa mazito, lakini akaamua. Na Nehemia akajali kwa kuomba, akajali kwa kuhuzunika, akajali kwa kujitolea. Ngoja nisimamishie hapa. Kwamba ya leo ni sisi kwa sababu ni wenyeji, tujali kwa kuuliza kanisa letu liko namna gani? Present worship yetu iko namna gani? Fulani kwa seri yako ako aje? Isiwe tu ni kungojea basi tunatangaziwa kanisani na mtu ni neighbor wako. Iwe wewe ni mtu wa kuulizia, kwa sababu wewe ni mwenyeji na tunamiliki ufalme wa Bwana. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Kambo kwa kubali. Saa ingine tukipewa neno ni Roho Mtakatifu anayesaidia mtu kulielewa na kuliletea watu ili waweze kufaidika. Na kwa hivyo basi tunajua kwamba askofu alipoomba na akasema mwaka huu ni wa ownership and servanthood, kumiliki, hata watu kumiliki kwa nyumbani, kumiliki familia zetu na kufanya kazi. Kwa hivyo mimi nimeshukuru sana kwa sababu neno lenyewe limetunenea sana, na najua kwamba litazidi kuendelea kufanya kazi ndani ya kila mmoja wetu, ili tusiwe tu, I think Reverend, you really challenged me on the same, that is many people don't want to ask because they don't want responsibility. Hiyo ilishika kabisa. Atikoleano matenda huko ya chiko ni hana hati tondu wake mwiro nduge ukera mwathani akoiga. You go, they will not want to ask beyond there anything to do with the article or with the pastoral team. Tora shoki de kutoro letri nura ko ide to pastor the war vision to hati tora moja tri ato magana kuhuja biliari hati muru resi ya to hedi ko ndo moina. You know, now that really ask yourself many questions. Todula we have rahi no arugami no haki. Rera kubatiri henda ma unete maudo, you will see many things happening even within the church. Ona mundo shoki muniganete na ke na ke. May the Lord help us to be more practical, and the Lord will bless us. Gayari magandole meka maudo kwenda ukilia hau. But I think when the Lord speaks to us, atuwa hivi ndio togaruro. Bwana Yesu asifiwe. Si tumesema hii ni mwezi wa obedience. Yes. Kwa hivyo Mungu mwana ni anatualia because he has a reason for speaking to us. Na tuweka maombi mwana ni kwenda will be blessed of God. So I would kindly now ask that we little ikorwa kuheana mihodi na ningetha tuhote guthie na mbere turugame na iguru tuine rwimbo utheri wa karima-ine as we do our offerings and in this new year utheri wa karima-ine. Oh,
ha no gigathira ngai na nitugukena no tukenie na tukenere tugata waku mwathani tukerberia mwako mwathani ngai witu niturahota tuteithie mwathani wathika otugukiuria thi na gutake responsibility nituhete irio nyingi muno mwathani ngai nituhete mawira ma kuruta nituhete migunda nituhete families nituhete ugima wega wa mwiri na giki twacokia mbere yaku mwathani no kinini kiingiria nyingi muno tuhete wamukira mwathani ngai witu na kiruta wira waku nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen. What is this one? Who brought these ones? So we don't understand. Picture nani ameleta hizi? Kuja. Ilikuwa ya nini? Ni bode shirika la kimenya nini? Kito kwenda hii ya nini? Oh, hatukuwa tumejua hivyo. Okay. Okay. Sorry the information we give. Okay, thank you. Meza tusimama hapo sababu she said these are books. No, we didn't know what are they. Naye anauza hivi vitabu na lakini amepeana kwa kanisa and we will beyond the horizon. Unaweza tumika kwa Sunday school. Okay, let me pray now. How also we want to show keria gado tondũ mabuku maya maheanwo nĩ ndungata nyũmba yaku wa Sunday school na niĩ ndiko nĩ ndamandĩkĩtwo wĩra-inĩ ũcio thĩinĩ wa itũũra Ngai witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Okay, asante sana. Okay, thank you very much. That was tunataka kama kuna information tunatoa kwa best so that we are aware of what is that. Okay, mwakoletu na mlima nini together tuhote ahora kuiregister ahora ya siamo ko babagia tene na nyodo sio tuina our new evangelist this is Michael na kogo ale amena horosio kindly metikire kuangalia nake wakiyorosho tene confirmation iturukaga actually mulini akawajura so the talk batara weko mundu ngenda ku mokero thini wa ushirika kana gucokio kanitha-ini na aria makoretwo mekona matari maigirwo moko andu acio othe no mathira mbere kuona evangelist na nigetha motungata maria mothe makonie utungata tukahota kumutungata ona mundu ngenda gucererwo gwake atari hindi atubaka uhoro wa matura kwi mundu ngiwa ni kuhura thimu na request to share and that is also available na kwaranĩria to kanitha ũkoraga andũ mararanĩria na marecirania tondũ twahunjĩrio na maroria mũndũ ũcio ũngĩ ahana atĩa. Maũtangatho mothe metĩkĩre kwambĩra kwĩ wabici ya our secretary na noguo tugaga hingo ciothe matangatho mothe makagerera kũrĩ we na nĩgetha ũhoro ũcio ũgakorwo wĩ mwega. Kindly for purposes of communication, that's why we pray that we enhance ũhoro ũcio. Ũhoro ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wa kandi citũ cia Ngai. Angĩkorwo kandi yaku ĩrĩa ĩrarĩho nĩ thiru, twĩna kandi rĩu ingĩ cia 2023 na nĩ ũndũ wa kũũni na kwĩgwatĩra kanitha witũ, kanitha ndũkũraga ũtarĩ na andũ maũtungataga na meheanaga na koguo ũhoro ũcio naguo nĩ wa bata mũno. Toguo Reverend Gambo atũbundithia kĩondaga kiugo kĩa Ngai gĩkĩprovokaga andũ no kona kwĩremo mathiĩ manjia kũũni kanitha na gũtungata kanitha ũcio. Koguo ũhoro wa tithe gĩcunjĩ gĩa 10 korwo andũ nĩ metĩkagĩra ũhoro ũcio kanitha ĩno tũtingĩka harambĩ na nĩ kũ-develop tũngĩra-develop tondũ andũ mangĩtĩkĩra kũheana gĩcunjĩ kĩao gĩa 10 kanitha wa All Saints nĩ maũndũ maingĩ tũngĩka
no tondu andu ni marega uhoro ucio nirikio kuna kanitha no igugitingia niguo riu mwathani agagituteithagia kuigua ni tukunyita uhoro ucio na tukawikirira koguo ngai agituteithie mwaka ona guo tondu utungata ukiri oho na andu mangitikira kuoya kandi ciao wira ucio no utike ngwenda kumenyithia umwe witu gwitwo Njung'e ni matigitwo ni maitu wao ugwitwo Zipora Njoki Mungai na mahoya na maracemanio kuria kwao Ngeca hakuhi na kanitha wa PCA Ngeca au ni PCA no Njung'e na mutumia wake marimo mao gwito na ni asewe ni abuse zeweo koguo mugitikire kunyitana na Njung'e nidramuritie agira mathiko matiritwo ni mari ni undu mena andu me haraihu no riu mundu akimenyaga andu na Kristiano na family iria akoragwo thiini wayo muno akigia na maundu tugitikire kumunyitirira hindi no mena macaka macio ma maito wao kuria gugwitwo Ngeca PCC kiama gia turia kanda gacemania mweri 12 thaa 5 turagucemanagia nigetha tuke tubange maundu mwaka kwina oro wa ithurano gomero mathabu synod kanitha nigetha uhote kuthie mbere kwina maundu maingi menda kwambiririo na ihenya na ni tukuhota na horo ucio twacemena kiama na nigetha kanitha witu naguo uhote kuthie na mbere umuthi thaa 8 kuria thaa 9 bishop witu na service kuria gugwitwo wa Butho kundu kumwe tugatiri Felix Musyoka atugatire na andu acio makimwika ugu muno na magituma muturire wa Musyoka ucenjie na Musyoka ni aturaga no horo ucio muno na twanakari na Archdeacon Royce muno no by God's grace andu acio akuwa Butho ono matiri maria thayo ira mekire Musyoka riu marakiwa no menje kurekerwo ni Musyoka na horo ucio twana waria ciama-ini citu muno na riu muthi bishopu twina service kuria wa Butho mathaa ma thaa 9 nigetha Musyoka etikire ku pronounce forgiveness kuria andu acio mamwikire uru muno aria matumire ministry yake na muturire wake ucenjie tondu matiamucaire toria andu matacagira atungatiri ni undu ucio Ngai niagwiteithia service-ini yo na nikio ndauga nikugithie kuo thaa 9 to bishop ni ukorwo kuo na bishop ucio ungi mugeni na nitukiui Musyoka na family yake ni akanitha uyu koguo Archdeacon ndangĩhauthie kuo and again I'm a very close friend to Archdeacon Royce ni undu ucio uhoro ucio kiri mwega na nikio nguremwo ni guthii kuu kwa Njung'e tondu uhoro ucio ni wa thaa 9 na no kugera handu hangikiamba kundu gukwitwo ni undu ucio ndauga nimenyithie uhoro ucio tondu wikuo na ni mwega na nitukwioka to bring healing into the life of Felix and also the family. Bwana Yesu asifiwe. Kamwagikia muno kama iko Baba, twakushukuru tugucokeria ngatho ni gutwe service njega muno mwaka ukiambiriria kwahũthĩra mũtungatĩri ngabo tondu kũrũgama harĩ na kũheana ndũmĩrĩri yaku yumana na kũrĩ Mwathani. Thank you nĩ tondũ ũgũtũma ngoro citũ ciĩtĩkĩre kũmĩiyũkia na mwaka ũyũ nĩ mwaka wa kwĩgwatĩra na gũtungata maũndũ macio Mwathani marahũke thĩinĩ witũ. Rĩu Mwathani wĩtĩkĩre gũtwĩkagia na wiki no twambĩrĩria nigetha ũkore wega waku na tha ciaku ciana citũ nyingĩ iria ũmĩcirirwa kũhinga mathukuru angĩ magĩeterera gũcaria mathukuru kuma igerio ciacoka kuma na koguo mĩhang'o ĩkĩrĩ ũkũ Mwathani. The Lord, we pray that you may come for them, they that probably are struggling nigetha ũmatemere njĩra kũrĩa gũtarĩ na Mwathani na njĩra. Rĩu wagĩtũhe kĩrathimo gĩaku wiki ĩno tũtũgũkenio nĩ ũhoro ũcio. Reke kiugo gĩaku Mwathani kĩgĩe na handũ thĩinĩ wa ngoro citũ nigetha gĩgũciarĩre maciaro. Rĩu naguo ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ
uroikaragia ngoro ciana gwicia kwanyu nakuo nigetha tumenyete ngiro mwendete ona kimuro wake Jesu Kristo mwathani witu ningi kirathimo kia Ngai ithe witu na kia Ngai Morio na kia Ngai Roho Mutheru giikarani hamwe na inyue na kiinukanie na inyue kwanyu miciini kuma rũrengo ciothe tene na tene. Mwathani aroikara na inyue. Our recessional hymn Mwathani tekiga gĩaku mũratha